Hindi ya mucemanio wa kwarĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũkũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia kũnyamario gwa atumia na ciana cia airĩtu mwena wa Pasenga gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ol-Kalou, ciĩko ici nĩ ikũmithĩtio na njĩra nene, makiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkũre maitho na gũthagania njĩra cia kũnina thĩna ũyũ. Mami witũ Michael Kamau, mwanake kuma Kinangofu, nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio ruo rũingĩ thutha wa nyina kũragwo nĩ ithe wao. Mami witũ, mami mũnjiari nĩ aroragirwo nĩ baba Peter Kĩhĩko, na baba nĩ arorira na ndarĩ aronekana. Arutani na atarani maugĩte aciari nĩ mabatiĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na makĩria kũramata ciana ciao, makiuga na gũtuĩka airĩtu nĩo mararũmbũiyo mũno, harĩ bata kũrũmbũiya ciana cia anake. Mũirĩtu nĩ tũmũnyitĩrĩire mũno, mwanake tũkona nĩ mũndũ ũrehota, nĩ mũndũ warĩirio nĩ mũtiri wake, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩ ararĩa o ta mũirĩtu ũyũ, koguo mũirĩtu tũkĩmũhe ngima onake mwanake nĩ tũramũhe ngima. Ũrugarĩ ũrĩa wĩna mũirĩtu ũyũ wĩna mwanake ũcio, no twamahe ngima tũgathi kwĩ mũirĩtu na wĩmenyagĩrĩre rĩrĩa wĩ njĩra, ndũgathekerere mũndũrũme. Mwanake tũtiramwĩra ũrĩa abatiĩ kwĩgitĩra. Mwana kuma mũciĩ mũciari ũtekũmenya harĩa mwana waku arĩ, tondũ ndĩraigua gũkĩrwo ciana nĩ iranyitwo, no ũgacoka ũkaigua nyina nĩ aratuĩka ndoĩ harĩa mwana ũcio auma, nĩ mwana mũnini na nĩ mwana wa mũirĩtu. Koguo nĩ tũmenye mũndũ amenyage mwana wake harĩa arĩ. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ akũmithĩtie ciĩko ici cia ũnyitani wa kĩahinya na gũtharĩkĩrwo gwa atumia, akiuga maabitha a ũgitĩri nĩ mabatiĩ kwarahũka na gũteithia kũhũrana na ciĩko ici rĩrĩa ahinyĩrĩirie mũingĩ kũrũmbũyania. Waganu nĩ ũingĩhire na nĩ ũingĩhire mũno. Tuge atumia matikũragwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona athuri aitũ matikũnyarirwo, ciana citũ nĩ igũthoma itarĩ na guoya. Mũmbunge ũyũ hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũcenjia mathaa marĩa arutwo mabatiĩ kũroka thukuru nĩguo kũmagitĩra. Nĩ tũkwaria na Ministry of Education rĩu ũhoro ũyũ wa ciana gũkĩra tene. Kwĩhĩrĩria kwa ngucanio cia kĩmũciĩ kumana na moritũ matiganĩte, kũgonderera wĩra-inĩ kwa maabitha amwe a ũgitĩri na thigithigi nyingĩ cia kĩwendo, waganu kuongerereka matũũra-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria thĩna ũyũ, na ũguo makinya ma kũnyihia ciĩko ici nĩ mabatiĩ gũtacũkio. Twahangire tũkĩhanga tũkĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa ciana citũ. Nĩkĩo waganu wothe ona wĩtuĩte wa kanitha atĩa, ona tũrĩ ũthiaga kanitha, as long as ndũrarĩria ciana ciaku ũrĩrehagĩrwo waganu wothe gwaku. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol-Kalou, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.